Yes, thank you muno gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Thank you Fred Kahũra wa Golden Dream Lands na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ mwatũtwarithia wega thũgũrĩ-inĩ ĩyo ya ng'ũndũ. Mwĩroreri, rĩu reke twarie ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, na thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ, nĩ wa kuma kũrĩa Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua. Ti mũgeni mũciĩ ũyũ, nĩ okaga na rĩrĩa okĩte nĩ nyonaga mũkĩnjĩra nĩ aracira wega. Tũkĩaria ndeto ĩno, ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke. Namba itũ ya SMS studio nĩ 22488 na mũndũ na ya kawaru onayo no akĩmĩhũthĩre. My brother Bwana Gabriel Thũmbĩ, geithĩka rũcinĩ na karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Ah, ndakena mũno Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ rĩngĩ. Na nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩ kĩa bata mũno nĩ andũ kwaranĩria. Tondũ kwaranĩria andũ nĩ mathiaga makamenya maũndũ merĩ kana matatũ. Nĩguo nĩguo. Na ngakĩ appreciate tondũ mũkĩnjĩta gũkũ nĩ tũthiaga tũkaria maũndũ maingĩ ma marathiĩ na mbere ma bũrũri. Na mũno ngĩambe ngĩcokerie kana ngĩgeithie andũ a Nyandarũa o kũrĩa gwitũ. Nĩ ngĩiguĩte mũkĩmuramura magathĩti haha kana he mũndũ ũkũrĩtie akauga nĩkĩ andũ a Nyandarũa marekĩra thaburi kĩongo. Na nĩ Nyandarũa hasa Bwana Kamau, rĩrĩa athũngũ mokire nĩkuo bũrũri ũrĩa mambire kũingĩra, tondũ nĩ bũrũri mwaraganu, bũrũri Ngai ateithĩtie na maũndũ maingĩ, na nĩkuo irio ciothe ciĩkaga atĩa? Ciumaga. Cikiumaga. Koguo rĩrĩa tũgũka gũkũ tũkĩaria maũndũ ma Nyandarũa nĩ tũkenaga mũno. Thank you. Thank you mũno. Karibu sana. Thank Na nĩ wekaga tondũ wauga kũmenya ũndũ rĩ ti ũndũ ũmwe na kũrigwo. Ũcio. Mũndũ ũĩ rĩ ndahana ũtoĩ. That's very true. Ngwenda ũgĩtũthomithie maũndũ matiganĩte. Nĩ mũndũ ũkũragia nĩkĩ andũ a Nyandarũa thaburia mũtwe. Na ngo ũhoro ũcio wa gwĩkĩra thaburia mũtwe waumire kwanyu Ndaragwa? Ah, Kamau, wa mbere harĩ maũndũ mamwe ona ithuĩ twĩroragĩra, tondũ gwĩkĩra thaburi mũtwe kĩongo ndũratwarana na maũndũ marĩa marĩ kũndũ kũu. Ithuĩ tũrĩ andũ atongu, na mũno mũno tũrĩ atongu na njĩra nyingĩ. But the irony ya mũndũ ũrĩa wĩkagĩra thaburi kĩongo wa Ndaragwa nĩ mũndũ ũrĩa ũtateithĩtie Ndaragwa mĩaka 10. Ndanoka haha kaingĩ, Bwana Kamau, ngaigua ngiuga Ndaragwa nĩkuo county, sub, no, constituency ĩrĩa ĩtarĩ nginya kilomita 1 ya rami. Wanacira Twĩ hamwe? Mũno. Ĩĩ, mũno. Na ngĩigua mũndũ ũcio wĩkagĩra thaburi kĩongo rĩ, rĩrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩatuĩka nĩ kĩrathiĩ rĩ, mũnene wa kana the fourth president wa bũrũri wa Kenya, Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, agathiĩ kũmũ support kũrĩa kĩama gĩtigeke atĩa. Kũu ngakĩũria atĩrĩrĩ, kweri korwo nĩ matũteithirie rĩ, twĩkĩrĩrwo kĩndũ gĩtagwo industry thĩinĩ wa Ndaragwa rĩ, twĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo barabara thĩinĩ wa Ndaragwa rĩ, thĩ ndũrona Ndaragwa ĩngĩkĩrĩ mbere. Koguo mbica ĩyo ndĩ reflectaga the real Ndaragwa people, na nĩkĩo personally ndoka haha ngĩkĩaria na bũrũri, no wega andũ mamenye Ndaragwa nĩ kũndũ gũtongu. All what we require nĩ infrastructure nĩgetha tũhe andũ acio kĩrĩa hinya. Good, karibu sana. Twĩ mwaka mwerũ wa thirikari, by the way. Mũthĩ nĩ mweri 5 mweri wa July. Mwaka wa thirikari wanjagia mweri 1 July. Nĩguo thirikari ĩgĩaga na kũhingũra mwaka mwerũ. Ũndũ ũmwe ũkĩrĩ ho, Bwana Thũmbĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩu thirikari ĩna hinya wa kũrogota mbeca na kũhũthĩra mbeca icio, tondũ nĩtũra marakĩrĩkirie kũhĩtũkia finance bill ĩrĩa ĩkiumanĩte na ũhoro wa ũthondeki wa bajeti, na no gũkĩrĩ na ndũgamano irĩ kuo, ũhoro ũcio ũkĩrĩ igoti-inĩ, anga nĩ warũgamirio, kwĩna maũndũ maingĩ, korokoro nyingĩ. No harĩ kĩũria kana ũndũ mũndũ angĩamba kwĩyũria maũndũ ta merĩ ũguo, ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa bajeti wanjagia rĩ na ũtwarithagio atĩa? Wacokia kĩu rĩ, nĩ tũrĩcoka tũranie atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere bũrũri kũgĩa na finance bill? Tondũ ĩno anga nĩ yekĩrĩrwo mũno, kwanakorwo na ingĩ na kũu kabere cianarĩrĩrio, na hihi gũthiaga atĩa? Ta reke twanjie na ũhoro wa ũthondeki wa bajeti, tondũ rĩu twĩ mwaka-inĩ wa thirikari wa mahũthĩro, gũthiaga atĩa? Thengiũ mũno, Bwana Kamau, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku. Ngwenda kwamba kwĩra mwĩroreri, thirikari ndĩthondekaga profit. Ti ya gũthondeka Ti ya baida? Gũthondeka baita. Aca. Thirikari wĩra wayo nĩ wa kũheana goods and services, na thirikari ĩkoragwo na One year financial year ĩrĩa yambagĩria mweri 1 July, ĩgathiragia nginyagia mweri 30 June. Na ũndũ ũyũ, bwana Kamau na mũthikĩrĩria, ti ũndũ ũkaga ad hoc. Ũyũ nĩ handũ thirikari kana bũrũri ũthondekaga kuma plan ndĩambagĩria haha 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 Kenya. Ũyũ nĩ ũndũ wabangĩtwo tondũ ona andũ a matũ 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 matũheaga mbia rĩ, kuma kũrĩa Europe kana America rĩ, mena meta Vision 2030 nĩgetha mone bũrũri ũcio ũgũthiĩ atĩa. Rĩu Vision 2030 rĩ, ĩkĩna ũrĩa ĩbataire gũkorwo yonanĩtie. Nĩgetha Vision 2030 rĩ, ĩgoka na nyamũ ĩtagwo Integrated Development Plan. Ĩkoya mĩaka 5 harĩ harĩa mbere, ĩgacoka mĩaka ĩyo 5 ĩkamĩbangĩra. Rĩu mĩaka ĩyo ĩno 5 rĩ, nĩho hokagĩra budget. Nona budget ĩtanoka rĩ, nĩgetha tũnyitane wega rĩ, hena papers ikoragwo rĩ hau harĩ the annual development plan. Ĩyo plan nĩ ĩrĩkũ, process ĩgũthiĩ atĩa. Ĩgacoka ĩgoka na nyamũ ĩtagwo budget review outlook paper. Budget review outlook paper ĩrauga atĩa, bwana Kamau na mũthikĩrĩria? Ĩrauga ĩra compare notes cia mwaka ũcio ũngĩ na iria ingĩ igũthiĩ atĩa, Na igũtwarana atĩa? Igũtwarana atĩa. Hagacoka hagoka another very crucial paper ĩtagwo fiscal strategy and debt management paper, ya gũthiĩ kuonania bũrũri ũyũ tondũ nĩ ũragĩthiĩ ũgĩkomba mbeca kana ũrathiĩ atĩa, hagũikara atĩa. Na haha ha fiscal strategy na debt management nĩ very crucial tondũ nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo medium term financial framework. Tau nĩ twaigua bũrũri ũyũ andũ nĩ marauga atĩ mathirĩ nĩ makombetwo, ĩ nĩ gwaikarire atĩa, economy nĩ ĩrĩ thũku, maũndũ macio mothe magoka. No rĩu mũndũ tani kana mũndũ hihi ũta understand thirikari ũraiya atĩrĩrĩ, tondũ kwarĩ na professionals mabataire kwamba kũguide kana treasury magaidi bũrũri na njĩra ĩyo rĩ, gwatuĩkire atĩa? Nĩ makombire beyond. Ningĩ at the same time rĩ, andũ aya nao mara complain economy nĩ njũru kana nĩ gũthũkĩte rĩ, nĩo marĩ na madaraka marĩkũ? Tutanaingĩra hau, nĩgetha toke rĩu issue ya budget. Nayo budget ĩno nayo rĩ, wa mbere there is what we call the line ministries. Na thĩinĩ wa line ministries nĩ kũrĩ madirector makoragwo mekĩ Mandĩkĩtwo kuo. Mandĩkĩtwo kuo. Nĩo mathiaga makaheana, makauga rĩu rĩ, department ya agriculture rĩ, needs citũ nĩ Nĩ ici na nĩ ici. ici. Department ya health needs icio nĩ irĩ Nĩ ici nĩ na ici. cio. Department ya gĩthomo nĩ irĩkũ? Nĩ maũndũ ma nĩ maya. Na nĩkĩo marathiĩ haha people ndĩrakwĩra ĩno ya fiscal strategy and debt management nĩ it is what you call makarora mĩaka 3 yathiĩte atĩa na mĩaka 3 mara project magĩka atĩa, Gũgũthiĩ atĩa. Nĩgetha magĩũka with the what you call the 3.7 trillion rĩ, iria irĩ ho rĩ, ti atĩ nĩ kĩndũ maroka nakĩo atĩ rũcinĩ. Aca. No na hau niho rĩu budget ĩkaga atĩa, yambagĩrĩria. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno na tũreyũria mũndũ wa kawaida rĩ, nĩ kĩĩ gĩatuĩka? Tondũ budget ĩno ĩthiaga ndĩũkagĩra rũcinĩ ĩgathondekwo. Budget, the first thing they do, tau twĩ mweri wa 7, mweri 1 rĩ, mweri 10, mweri 30 August rĩ, no nginya kũicio budget circular atĩ rĩu gũtuĩke rĩu nĩ mambĩrĩria gwĩka atĩa. Mweri 1 September rĩ, no nginya hoke na annual development plan. Nĩ twanyitana? Ĩcoke mweri rĩu 30 September nao nĩho magũka mathondeke nyamũ ĩyo ĩtagwo review outlook paper. Macoke equally mweri 28 February rĩ, nĩo magũka na fiscal strategy and debt management, nĩgetha mweri 30 April rĩ, budget ĩke atĩa? Yanjie. Yambĩrĩrie. Mweri 15 May rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo nao rĩu nĩyo rĩu kwambĩrĩria kuonekana rĩu nĩ mambĩrĩria kũbanga maũndũ marĩkũ, nĩgetha mweri 30 June rĩ, financial bill ĩgaka atĩa? Ĩkorwo ĩhĩtũkĩte. Ĩgacainwo. Haha gatagatĩ-inĩ rĩ, Tondũ thĩinĩ wa constitution tũhetũkirie ya 2010 rĩ, nĩ hokaga public participation. Wanjikũ nake nĩ akorwo na kahinda karĩkũ ga kũ involve maũndũ marĩkũ? Kũheo ũhoro na Kũheo kũheana maũndũ maya make. Mothe nĩgetha nake Wanjikũ ũyũ rĩ, akaheana input yao yake. Yake. Rĩu niĩ ũrĩa ndĩrarigirwo, kana tondũ thiĩte through the niĩ financial bill, but this is what I know, nĩkĩ financial bill ĩno ĩrathiĩ ĩraheo kĩrĩ order, ĩraheo order nĩkĩ? Na mũthondekere wayo nĩ warũmĩrĩire Nĩ njĩra warũmĩrĩirwo ciothe. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Ningĩ bwana Kamau, tũtanoka thĩinĩ wa constitution ĩno njerũ rĩ, na andũ mathikĩrĩrie, tondũ niĩ na ndikoretwo gũkũ mĩaka ĩno rĩ, tene budget was secret. Ona ndaraia ndĩeragwo atĩ nĩ kũrethwo kĩrĩa kĩngĩ. Aca. Minister wa finance, ona akorwo nĩ ametagwo agĩcũrũ na arĩa angĩ, mũndũ athiaga na mbagi agathiĩ kwĩra ũndũ wa maũikara atĩa, tondũ nĩo mena kĩoneki kĩa bũrũri ũndũ Ũyũ. Kũndũ kũu. However, tũtingĩaga gwĩthikĩrĩria mĩena yothe na ũrĩa ũngĩ, but all in all, kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩrĩrĩ, reke bũrũri ũyũ ũrekererio ũthiĩ na mbere. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa Kamau, thirikari ĩno ya Kenya Kwanza rĩ, although niĩ ndirĩ handĩkĩmĩarĩrĩ tondũ niĩ ndireithia here and there rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩirie ĩraceti barabara yao for the first time. Ona ciũria ici ĩrorio atĩ economy ĩhuana kana bũrũri ũhuana rĩ, ũcio ndwarĩ mĩbango yao. Aca. Kũringana na ũrĩa tũraria, kĩrĩa tũbatire kũma question kana kũma audit rĩ, nĩ kuma rĩu 1st July rĩ nginya kũrĩa marathiĩ rĩ, hau nĩho tũbatire gwĩka atĩa? Kũmorĩria ciũria. Kũmorĩria ciũria. Kuo niĩ no nyende mambe makĩheo time, tondũ obviously matibataire kũrio kĩũria gĩa thirikari ĩyo ĩngĩ ya Jubilee yekire atĩa, tondũ tondũ tio mabangire. Rĩu nĩ hĩndĩ mena mwaka wao mũgima. Rĩu nĩ hĩndĩ meheranwo na arĩa angĩ. Already rĩu tũraria ndeto ciama mweri 30th June ĩyo ĩrathirire, hĩndĩ ĩyo nĩo matiganire na maũndũ marĩkũ? Na maũndũ rĩu ma tene, tondũ Macio ma tene. Tondũ budget ĩnyitithanagia mĩaka Tondũ ĩrĩ. cycle ndakũheana haha na ndĩra mũingĩ rĩ, ũguo nĩguo bataire gũkorwo ĩbuata atĩ ĩthiĩte. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere twĩna finance bill ĩno? Aca. Nĩyo ya mbere? Ĩno tiyo financial bill ya mbere. Tondũ na kũu mbere wauga, budget yabangagwo na hitho rĩ. Ona ĩhĩ, ona no akorwo na financial bill, to financial bill nĩ ndũ budget nĩ estimate, tondũ gũtikĩrĩ ĩkorwo ĩrĩ actual. Nĩ ta matanya. Nĩ matanya. No nĩgetha budget ĩno ĩtuĩke ĩnyitane rĩ, no nginyagia kũmenyeke rĩrĩ, mbeca ici cia kũbandi budget rĩ, irauma kũ? Taxes nĩ irĩkũ igwĩka atĩa? Cikũnganio. Cikũnganio. Nĩgetha taxes ici ikĩũnganio rĩ, nĩ ikũ affect haha na harĩa hangĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo financial bill. Koguo ndeto icio ciothe cianyitithanio nĩcio icokaga igatuĩka financial bill. Bill. Ĩgatuĩka nĩ revenue na expenditure ĩgwĩka atĩa? Ĩgathiĩ na Ĩgũikara. mbere, yes. Aya, nĩ ũhoro ũkĩrĩ igoti-inĩ. Ah, na ndeto cia igoti-inĩ tũrĩagiria gũciaria mũno, no we wamĩrora rĩ, nĩ ĩrahinyĩrĩria andũ? Tondũ ta rĩu Azimio marauga Friday mena mũcemanio mũnene mũno wa Sabasaba, o magĩthiĩ na mbere na kuga mũingĩ nĩ mũhinyĩrĩrie. Ah, bwana Kamau, harĩ maũndũ mamwe, na nĩwe atwaria ũrĩa kũhuana rĩrĩa andũ aya architect a budget rĩ, kana a kũrora bũrũri ũrĩa ũhuana rĩ, bũrũri nĩ wa kũheana goods and services, na bũrũri obviously ũkĩmake decision rĩ, nĩ kũrĩ parameters iria ũkĩroranaga. Na ũtonga wa bũrũri wothe rĩ, ũroragwo na nyamũ ĩtagwo gross domestic product. GDP. GDP. Koguo na financial bill ĩno ĩrathondekwo kana ĩracraftwo rĩ, no nginya yonanie atĩrĩrĩ, GPD ya bũrũri rĩ, ĩrathiĩ atĩa, nĩ ĩkũhatĩrĩria andũ, na is already known ĩhuana atĩa gross domestic product ya bũrũri rĩ, the raia to ĩraĩ consume, hena consumption. Twĩ hamwe? Mũno. Consumption raia ĩno kana bũrũri rĩ, thĩ tũreka investment, ikaringanĩrwo kuma haha rĩ, nĩ na expenditure, ĩkaringanĩrwo. Bũrũri ũyũ ũtonga waguo rĩ, tũngĩenda kũrora ũhoro wa ma rĩ, ũtonga wa bũrũri wĩkagwo na what we call balance of payment kana balance of exchange. Export Kenya rĩ, exportaga kĩ na importaga kĩ, nĩgetha wonene ũtonga wa bũrũri wĩkĩte atĩa. Koguo gross domestic product, it is equal consumption Plus investment plus expenditure plus export minus import. Ũtonga wa bũrũri wĩke atĩa? Rĩu tũgĩcoka haha tũraria kana bũrũri ũikarĩte atĩa, no nginya twambe ithuĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mwaka ũcio ũrathirire rĩ, kana time ĩyo cycle ĩrathirire rĩ, ya compare na ĩno rĩ, ũgũthiĩ atĩa? Haha hena kaũndũ kangĩ, bwana Kamau na mũthikĩrĩria. Andũ aya leadership ira moyaga rĩ, ona rĩmwe matihũthagĩra parameters icio, tondũ mendekana for the 5 years magũkorwo mekuo rĩ, monekane nĩ moneka nĩ meka kaũ Kaũndũ. Kaũndũ. Ĩĩ. It doesn't matter kana nĩ gũthiĩ nginya gũkomba mbeca icio na nĩ kaba marĩhe recurrent, no matiramenya rũciũ gweka atĩa, wathiĩ atĩa. Rĩu niĩ hau nĩho ngwendaga kwamba kũ explain situation ĩrĩkũ. Ĩyo. Ĩyo. Haya, ũhoro wa Azimio gwĩra andũ umĩrai mũrĩ ahinyĩrĩrie, ũkai Sabasaba mũthenya wa Friday. Kamau, ngũigua mũkĩaria na bwana Gĩthĩnji haha, ngaigua atĩ andũ maciarirwo 1960 k hatirĩ kĩndũ kĩega ta history kana kũmenya. Niĩ ndarĩ o kuo, ndarĩ o mwanake hĩndĩ ya Sabasaba 1990 there, na bũrũri ũyũ wakwa nĩ ndĩwendete. I've been very passionate about this country na I remember very well hĩndĩ ya Sabasaba kwaumĩrirwo tondũ kwarĩ single party yetagwo ya KANU. Na niĩ ndigũkĩhitha mũthikĩrĩria, tondũ niĩ ndirĩ ndarĩ wa KANU, na ndiarĩ wa KANU tondũ wa anything. Niĩ harĩ kĩndũ njiguaga ũgwetaga wĩtaga AGIP, any government in power, power. Tondũ nĩwe gũkorwo ũrĩa kũhuana. Rĩu rĩ, Sabasaba yagĩũkire atĩrĩrĩ, mendaga kũnina kĩndũ ĩtagwo, mendaga gũkamere multi party. Na kũndũ gũkũ nĩ tũkũririkana athuri acio, harĩ mũthuri wetagwo Mativa, harĩ ithe wa Raila, Odinga, na harĩ mũndũ wetagwo no ona harĩ Mativa, harĩ Kibaki na ithe wa Raila, na magĩũka na Ford o kamũkũnji ĩno, na ithuĩ twecirĩtie niĩ na thirikari nĩ wĩka atĩa, nĩ ĩkũgayũkana. No Ford ĩyo ĩkagayũkana maita matatũ. Ĩũka Ford Kenya, ĩgĩtongorio nĩ ithe wa Raila, ĩũka Ford Asili nĩ Mativa, na ĩgĩũka Ford People nĩ Kimani wa Nyoike wa kũrĩa kĩrĩa. Nĩ agayũkana. O haha gatagatĩ-inĩ rĩ, nake bwana Kibaki rĩ, nake wait and see, agĩũka na DP. Ultimately thirikari ya KANU ĩkĩmacinda gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo kĩa 1990. 1992. 92. Nĩ twanyitana? Ĩĩ. Nona umoja ni nguvu, utenganyo ni Udhaifu. Udhaifu. Yes. Now ũka rĩu nĩ makĩrĩkia, nona gũtirĩ ũndũ mekire. Gũka 1992 rĩ, KANU ĩkĩoya kĩ? Ũhotani. Ĩkĩoya na ũhotani. Tũke 97 taguo. 97 taguo. Nĩ twanyitana? 97 rĩ, nona nao rĩu ĩgĩũka ningĩ nĩ ũhoro wa naki. Naki ĩgĩũka na njĩra nguhĩ icio ciĩno ya Sabasaba. Na haha niĩ nĩ wega njĩre andũ acio marenda ũhoro wa Sabasaba, reke matũmĩre the constitution, tondũ constitution nĩ ĩheanĩte all the avenues. Akorwo nĩ kũ petition ũra petition rĩ, kana ũthiĩ harĩa hangĩ rĩ, githĩ ndũgũthikĩrĩrio? No rĩu wathiĩ Sabasaba rĩ, hasa ĩmu yaku nĩ ĩrĩkũ? Niĩ no njugire maybe ĩmu yao marenda gũtindĩka thirikari ĩno nĩgetha makĩheo handshake yake, tondũ niĩ ndirĩ ndona haro ĩrũĩtwo thĩinĩ wa democracy wa Kenya. Andũ acio mangĩcoka manengerwo kanyamũ, wĩra wĩkaga atĩa? Ũgathira. Ũgathithĩra. Ningĩ rĩ, wathiĩ Sabasaba, economy ĩno ũramĩreduce atĩa, na we already nĩ wakirĩtire economy ĩyo ĩikare na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩyo niĩ I think this is my thinking. Hoi no nĩ wega mathikĩrĩrio, no ici ya gũthiĩ kumĩra nĩgetha atĩ maiguĩkane rĩ, na gwĩkĩra thaburi kĩongo rĩ, me, am not for that. Haya, good. Ũhoro ũyũ wa CS, thirikari kũratuĩkire andũ acio matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ mawabici, tondũ no ũhũthĩri kana ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. Mũndũ araruta wĩra ũrĩkũ ũtangĩrutwo nĩ waziri, ũtangĩrutwo nĩ minister? Ndeto ũramĩona atĩa bwana Gabriel Thũmbĩ? Ni wa mbere harĩ ũndũ ũmwe, ũrĩ decisions imwe ciĩkagwo imwe itarĩ njega. Wa mbere bũrũri ũyũ hasa ona andũ arĩa mabataire tũkorwo tũkĩbata gwĩciria ũhoro wao nĩ the youth. Kũrĩ anake aingĩ mũno na airĩtu marĩkĩtie university matirĩ mona mawĩra. Na ndaiguĩte mũnene wa bũrũri nake bwana William Samoei Ruto augĩte andũ aya nĩ gũcokeria aracokeria ngatho tondũ nĩ mamũrutĩire wĩra marĩ andũ ake a moko kana nĩ mekire atĩa. No niĩ ingĩhoya mũno na tondũ watho nĩ ũraugire mambe maigwo kando rĩ, watho ũikare na njĩra ĩrĩkũ ũkorwo ũguo ũraikarire meke atĩa maikare ũguo. Niĩ I'm not for that. Ningĩ of the other issue nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩwona issue cia economy kana cash flow ya bũrũri ĩhuana, ingĩ suggest reke bũrũri economy wambe wĩke atĩa ũkũrakũre, nĩgetha kuma hau maybe later on no ingĩ prefer the youth maheo wĩra mbere ya kĩ ya andũ aya. Mbere ya andũ aya. Yes. Tondũ youth nayo mũthenya ũngĩ tũramuramuraga hana Njoroge magathĩti, tũrona andũ no gũthiĩ marathiĩ, nĩ marathiĩ mũno rũraya, nĩ marauma nja ya bũrũri ũyũ magĩthiĩ gwetha mawĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũũro ũritũhire gũkũ bũrũri-inĩ. Kamau, wa mbere ithuĩ no ndĩmere east or west, home is best. Na ithuĩ ta leaders a Kenya nĩ tũbataire ona kũmenta ciana icio na kũmera momĩrĩrie matuĩke patient, tondũ nĩ biũ biũ nĩ ũraigua ona ciana nyingĩ irathiĩ na gũkũ Saudi Arabia, ciathiĩ igaikara ũndũ gũtekĩte atĩa. Ona arĩa ũiguaga mathiaga America, ciana icio wahota gũkorwo nĩ mwana warĩkĩtie university, akarĩkia university arĩ mũndũ mũthomu mũno, no akinya kũrĩa akorwo nĩ America kana Britain icio kana maũndũ maya mangĩ, wĩra ũrĩa agũthiĩ kũheo ti wĩra ũrathiĩ na hakiri ciao ciake. Ciake. Mental nĩ thiĩ ĩgathiĩ ĩkagwa thĩ hanini. Kwa ingĩ suggest bũrũri o ũyũ na hasa tũgĩthondeka agenda twĩcirie na haha no wega nĩ industries irĩkũ ciana ici ingĩthondekerwo, nĩ manufacturing ĩngĩkwo atĩa, kana ciana ici ingĩteithio na njĩra ĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo the key. At the same time no njũrie o youth ĩyo nayo ĩmenye oho nĩ moĩ na ndanauga haha mũthenya ũngĩ, we mũyuthi ũrathikĩrĩria ũmenye you have all the potentials, tondũ na thirikari nĩ tũngĩhota kũrora wega na tũrore wega na tũmĩrore wega rĩ, thirikari ĩno nĩ ya kana Kenya nĩ ya andũ 53 million. Around there. Around there. Andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari Kenya rĩ, onakorwo ndirĩ na statistics ciao wega rĩ, is not more than 2 million. Nĩwona rĩu? Rĩu rĩ, nĩ habataire hakama up na ũndũ ũngĩ outside the box. Bũrũri ũyũ handũ ũgwĩciria atĩ no nginya mũndũ andĩkwo nĩ thirikari rĩ, nĩ atĩa ũngĩ ũngĩka? Na haha bwana Kamau no ndakwĩra tũngĩrora ũhoro wa gross domestic product rĩ, nĩ ndakwĩra export minus import, hau niho hakoragwo heki. Bũrũri ũyũ witũ rĩ, no ũthiĩ ũrore actually around Kenya per se, ona kwanyu gĩcagi kana o harĩa mũndũ ũranjĩra mũnjĩre nĩ industry cigana irĩ handũ hau nginya cia gũthondeka mĩgate area ya kũu kwanyu, nĩkĩ mũkũragia hau mũkehutia outside that place? Koguo nĩ ũkwenda kĩndũ ĩtagwo incentives na innovation, tondũ I know necessity is the mother of invention. Thank you, Councillor Muceke wĩ kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Ngwĩciria nĩ wacokerio, nĩ waheo anja ya kĩũria kĩrĩa ũkwendaga kũmenya kuma kũrĩ mũthuri ũyũ twĩnake studio, mũthuri ti Gabriel Thũmbĩ. Ndĩreciria ĩhĩ tũtanamba gũikĩria bwana Thũmbĩ, he kĩũria kĩrĩa orio kuma Tumaini nĩ Chris Kanyarĩ. Aroria, if the cost of fuel and power are to remain high, no meaningful economy will take place. Ta rĩu rũcinĩ rũrũ kana ũmũthĩ ũyũ, ngari nyingĩ cia matatũ kũu Nairobi nĩ ciongereire tigiti. Maguta mathiĩ na mbere na gũkorwo mena goro ũguo mena goro, gũtirĩ economy ĩracenjia kũringana na mũndũ ũretwo Chris Kanyarĩ e Tumaini. Kamau, bũrũri ũyũ witũ no ninĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo corruption. Corruption nĩyo na brokers. Na no nyende thirikari ĩno ĩke kĩndũ gĩtagwo auditing. Ta rĩu haha na no tũthikagĩrĩria tũraririe ndeto cia power irongererwo nĩ ũndũ wa andũ metagwo independent power producers marĩa mambũrũkĩte na thirikari ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩyo. Koguo nĩ tũkwenda kwamba kũmenya the status yakorwo nĩ ũhoro wa power ĩhuana atĩa. Ũhoro wa maguta, ngwĩciria control ya maguta, tondũ ya control na dollar, I may not really be able to gwĩka ũrĩa ĩkwa sustain kabisa. No reke twambe to get the ĩtagwo atĩa? The details is the devil is in the details. Nĩ twambe tũmenye Kenyans, tondũ for sure rĩ, constitution ĩno njerũ twaheirwo rĩ, ona ũngĩthiĩ harĩa article 35 kana harĩa hangĩ rĩ, the Kenyans nĩ marenda kũmenya exactly the position, nĩgetha ona tũkĩrora nĩ twa magoti maya nĩ tũrarĩhio rĩ, tũmenye tũrarĩhio na njĩra ĩrĩkũ. Tũtigakorwo nĩ andũ angĩ tũrarĩhĩra, tũtigatuĩke nĩ ithuĩ tũrakuithio mũrigo wa bunda, yet nĩ andũ angĩ mareka atĩa? Maragunĩka. Maragunĩka. Asante, thank you. Tukwamba gwĩkĩria getha tũkĩkunde tũmaĩ, wona twacokereria ndereti nĩ gũthiĩ na mbere ya ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, na studio twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ na wa kuma Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, ti ta gũkũ kumagwo.